Ũmũthĩ ĩgĩtongoretio kana igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Professor Kithure Kindiki, na kũrĩa agĩthiĩte na mbere na kana gũkorwo akĩũria maabitha a ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na borithi gũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo makĩhũrana na mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki muthenya ũmũthĩ nĩakinyirie mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ahingũrire ceceni njerũ ya borithi, ũndũ ũrĩa ũkenio nĩ atongoria matiganĩte a kaunti ĩno matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo na Seneta Seki Lenku arĩa morire thirikari gũteithia gũkũria kaunti ĩno na gũkinyanĩria motungata kwĩ mũingĩ. Station iko hapa because a lawless society is unacceptable, na tunataka law and order ndio iweze kutusaidia, si ni kweli? Nataka ukienda kukaa kwa cabinet, kumbuka Kiserian ilipangiwa sewerage system, na hiyo sewerage system ilikwama. Na wafanyikazi wa serikali katika kaunti hii wanaathirika katika maisha duni ya kufanya kazi. Waziri, kwa sababu ukitupatia tu kidogo kutugazetia Kajiado County kama hardship area, itasaidia hawa wananchi kufanya kazi kwa kujitoa na kwenda pamoja na hawa wananchi kufanya kazi ya serikali. Tunaona improvement officers na tunaona venye wanafanyia watu wetu kazi tangu ingie ukuwe waziri mpaka sasa. Tumeona a lot of changes and we want to say congratulations and thank you for good work you are doing for our police officers. Majuzi tu Kajiado County iliretiwa kama pia county ambayo ina watoto wanatoka shuleni. Mimi kama mama county naomba unishike mkono, machiefs wafanye kazi kama vile hatutaki pombe ikae pamoja na chief kwa mtaa, hatutaki chief akae na watoto ambao wametoka shuleni, watuambie nani amewatoa na ili watoto wetu waweze kusoma. Professor Kithure Kindiki nĩoririe maabitha a borithi kũmatia ndũgũ na Kenya nĩguo mahote kũrutithania wĩra hamwe na kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Ni lazima maafisa wa polisi na maafisa wote wa serikali wawe na uhusiano mzuri na wananchi. Msinyanyase wananchi, msiumize wananchi, msifanye mambo ambayo yanaweza kufanya mwananchi kama serikali inamuumiza. You must cultivate a good working relationship with members of the public. Kindiki nĩoigire ũgitĩri nĩ wa bata gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩhotete kũnina na kũrũa na itoi iria cianjĩtie gũtharĩkĩra bũrũri mĩena ĩtiganĩte na gũcokeria ngatho maabitha a ũgitĩri arĩa merutĩire kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Mambo ya officers wetu kupigwa pigwa na magaidi ipungue, na mimi naona hivi karibuni mambo ya ugaidi itakuwa historia katika nchi yetu. I therefore want to take this opportunity to thank the patriotic officers of our security forces who have sacrificed to make sure our country remains safe. Some have paid the ultimate price and they have died in the line of duty. Oho, nĩokĩrire atongoria arĩa maratongoririe mĩrũrũngano na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ mũthenya wa ira, akiuga gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho, akiuga thirikari nĩ kũmoya itacokia rĩa watho ũndũ ũrĩa manjĩtie. Nataka niseme hivi, katiba ya Kenya ni moja, sheria ya Kenya ni moja. Hakuna sheria ya wanyonge na sheria ya wakubwa. Hakuna sheria ya mwananchi na sheria ya mawaziri. Wale wote ambao wamechangia katika uharibifu wa mali, uchochezi na kusafirisha wahuni na magaidi, kuumiza Wakenya, kuiba mali ya watu, kuvunja maduka, kuchoma magari, maofisa wa serikali, mpaka wananchi wanachochewa, wanachoma bendera ya Kenya. Hatuwezi kukubali nchi yetu isambaratike tukiangalia kwa macho, na haijalishi ni mwanasiasa gani ambaye anahusika. Ngiribotera Mutgi TV, rekwa nĩ Kagera wa Gĩteru.